Ikereka rĩa 16 rĩrĩa nĩ rĩa o mwaka rĩa Standard Chartered Marathon rĩgatabanio mweri 28 mweri ũyũ barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mahenya maya marĩa maguũririo ũmũthĩ nĩ mahũrirwo njeki nĩ kambuni itiganĩte ikĩheana ũteithio wa kĩmbeca o mũigana wa ciringi mirioni 130. Alpine Coolers, thank you very much. Oho nĩ kuma na ũheani wa kũrorwo maitho kũrĩ mũingĩ hatarĩ marĩhi ĩrĩ ta njĩra njega ya gũkũngũĩra ũgima wa mwĩrĩ wa maitho thĩinĩ wa thĩ. Every registration goes towards Seeing is Believing and targets eye surgeries for children under 15, the capacity building and the infrastructure development. Kũngĩ nakuo cihanda thaa 3:30 cia ũtukũ, mũteng'eri Jackson Kavesa nĩ egũkorwo e mũkenya wa mbere kũrika kĩharo-inĩ gũteng'era ihenya-inĩ rĩa mita 3000 mũiganano thĩinĩ wa macindano marĩa ma Olympics ma andũ matakinyĩtie mĩaka 20 marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Argentina. Thutha ũcio Angela Adungwa ateng'era ihenya-inĩ rĩa mita 800 ma airĩtu cihanda thaa 4:20. Nake gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ aheanire mbathi 150 iria ikahũthĩka gũkua macambĩki ma Kenya gũthiĩ nginya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthĩ wa kiumia ngucanio-inĩ ya Harambee Stars magĩthaka na bũrũri wa Ethiopia. Ũyũ nĩ thutha wa minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Rashid Echesa kũhe akenya othe mweke wa kũingĩra ngucanio ĩno hatarĩ marĩhi. Ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthĩ wa kiumia. Handũ na metha ya mathako ya Kameme TV rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Defense, reading.